nitwendete huhi na huhi ngwiciria uteti-ini nicio irio cia muteti na makoragwo mambanĩire njata kwambanĩra njata tondu ukuririkana o mundu na mĩario ndake gweta ri akiringa githuri tondu social media ndikiriganagĩrwo thikũ ici andu na mae social media muno mĩario ya kuga nĩ ngamuonia uyu ũngĩ akena akauga we nguria thĩ nĩ ngakũringa na iga rĩmwe nitapita na wewe we automatically meciria-inĩ maku ukoragwo wetereire mundu ucio agwethe uguo umwambururuke na hena rugano na turekete ya kuria tondu rukora passive gota mungethaniro tari ucokete thi ni makinya mariku mungethaniro ukua nigetha uhote kwi glorify ringi hindi ciothe tufati kumenya ati thini wa macindano mothe magikiro o giothe ni gukoragwo na muhotani na muhotwo no gwicirika decency kauka makiria bururi uteti wa bururi wa Kenya wa gwitikira wa kuga by the way kurathira rita ri ni ndiraringirwo rita ri next time ni tukageria gatikoragwo kuo no ngono muteti urauga riu kaundu kau atiri we ni twaringirwo gwitikirika ambaye kuhurwo kuma nenda-ini akiro we wiki guoya we ndunetikira uria kuhana nikirona nginya gukiumira goons kana andu marathi gutharikanira tondu miena yothe ndikoragwo iganĩire we wakorwo we ni ndirakuhotire we ukamenya riu we gikaro kiria kaithe gakorwo nakio next ngamba kumutumira batoni yakwa tondu titikitie na njira na njira ĩrĩa yagĩrĩire he bata andu metikire kuhotwo na kuhotana ni maundu meri makoragwo thiini wa macindano na inyuothe riu mubira gutiko kindu gitagwo ta draw ati mwathiri mwatuika draw ithurano icio ni cieherio ati riu gutiko kona mutongoria tondu mwatuika draw njikaikanio ni ya miario niyo ithiaga igacangira urugari wa uteti igacangira marakara ukaigwa kuri andu moragitwo kundu kuna kuri nditimano na riu mira nginya andu makahurwo kundu kuna ni tondu wa marakara maria mundu akuhandeire na matanya maria mundu ari namo makuhota magicoka magitufa na ti mwerekera mwega ona hanini ni mwerekera muru na kuri bururi njoke hutie ga point kanini kamwe tuinekeri ga barabara yo guci ni one of the projects iria ona Kenya magetereire na njira nene muno kuona ikinye kira ihinda riu mundu gwitwo president aragwetire by mweri wa June na ni mane kuhingura economy na njira nene ni kuhingura ugendi tondu na riu ithiete igatuikana ya connect mabũrũri mangi na gukorwo ikihingura ona utongoria uma kura mwena wa Western matura mangi uka guku Nairobi no ni harabatara clear declaration ya niki na ki gukuruhanio nigetha barabara ino ithondekwo muingi ndukana kinya handu wiragwo by the way ni twaririe na mukihetukia na urari hagiki ni tondu wa gitumi giki na giki ni harabatara a clear line niki kiratuma mu Kenya uyu erwo ni ukaingira muhuko urihira handu hana ni tondu wa kina wirwo tene barabara iyo itanako na gucio na Kiambu gucio na andu angi magieteire tabarira iyo ni aikari ya Kiambu ndu akigwo na Kiambu ni ragituo ndu courage kuma hara muthaiga uthi nginya Ndumberi na ni makwenda maheo guidelines ciothe merwo atiriri bara ino yathondekwo irikaga no na ni maundu mariku makurehe kuria thiini wa gicigo kiu ni tabarira njega no hindi ciothe gukuruhania muingi thiini wa tabarira ta icio nene ni undu wa bata tondu nicio icokaga guthii karugamio ni igoti ugakora andu ningi ni macoka mirurungano-ini project ni ciarugamire thank you muno shesheni hakuhe nawe.